Muoroto wa tabarĩra ĩyo nĩ kũgacĩrithia mathomo na kũhũthĩria aciari ngarama ona ningĩ kũhĩtana na ng'aragu amu matũũra matiganĩte ma Kipipiri ya kĩanda nĩ magũmagĩrwo nĩ riũa na gũcũngĩrĩra mahiũ hamwe na mũingĩ gũtangĩka. Ũteithio ũcio ũnyagĩtio mathukuru-inĩ mothe wondi-inĩ 4 cia Kipipiri, na oho ũteithio ũkeranĩrwo kũrĩ aciari makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku. We have brought the food consignment as part of our support, food supplement to our students. Nĩ mwaka ũmwe mũthiru kuma gĩkundi kĩu kĩanjĩrĩria kũnyitanĩra na wabici ya mũmbunge wa Kipipiri Wanjika wa Mũhĩa, kũrĩa gĩkoretwo gĩkĩrũgamĩrĩra ngarama yothe ya mathomo ma arutwo 250 arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhatĩrĩrĩku, o hamwe na kũhũra njeki harĩ mũbango wa kũheana irio arutwo makĩria ma 7,000 makĩgunĩka. This program was initiated by Child Welfare Society of Kenya in collaboration with the office of Mheshimiwa Wanjika Mũhĩa. But the main goal is to support our children in order to sustain them in school. And it is because of these efforts that our students registered an improvement in their mini score in KCSE. Aciari o hamwe na arutani nĩ mamũkĩrĩte ũteithio ũcio na gĩkeno kĩnene, makiuga nĩ ũnyitĩte itemi inene harĩ kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo. Hapo mbele tulikuwa na shida kidogo, hata walikuwa wanafukusiwa pesa yaende pesa ya chakula na saa hii sasa hawafukuzwi. Grateful for the supply of food you have given us, and thank you for the Child Welfare Society, and may God bless you and may it exist forever to help even others who will come, and we assure you that for this help you will hear or you will get good reports of performance from us. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.